Ngĩurĩra hau na ngĩtwarwo kũndũ itamenyaga nĩkũ. Athiĩte na mbere kuga atĩ nĩ mamuhinyĩrĩirie aheane ũma wa maguta maya, no we akĩrũgama na ndũmĩrĩri yake kũrĩ DCI ya atĩ nĩwe mwene mũrigo ũyũ wa maguta. Ndĩ mũhũri wa biacara international worldwide na wĩra wakwa ndiraga na oil and gas, commodity and dry food na ndiraheta maguta macio. Nĩ mũrũgamo ũhinyĩrĩirio nĩ mwarĩ wake akiuga tirita rĩa mbere araruta thũgũrĩ ya maguta akiuga gũtuĩka ndangĩamendirie bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mũbango wa thũgũrĩ kĩrĩa kĩramũrigithia nĩ ũrĩa mũteithĩrĩria wa mamu wao ũgwĩtwo Judith Biwott na ũrĩa marĩ nake rĩa mũthia akĩagwo amũhũrĩire thimũ Juma rũcinĩ agĩkĩrĩra nganja gĩtũmi gĩa kwaga kũmũmenyithia orĩo na gũthiĩ na mbere kũmwethera mawakiri atamorĩtie. My mom's PA, Judith Biwott. We do not deny Ombeta's work, but we just are not comfortable with the fact that she did not consult us as a family and had to tell us the next day about my mom's disappearance. Ũndũ ũngĩ mũirĩtu ũyũ ekĩrĩire nganja igũrũ rĩa Judith nĩ gũkorwo nowe woĩ igũrũ rĩa maratathi ma mũrigo ũyũ wa maguta marĩa manacokire kuona makĩonanio na marĩtwa ma kambuni ngũrani. She also had access to the papers, the confidential papers that involved this particular shipment, and we are questioning her involvement on how these papers leaked. Document ciakwa iria ndarehire maguta nacio ciothe nĩ original na gũtirĩ document o na ĩmwe ĩtarĩ ya ma. Document ciothe nĩ cia ma. Mawakiri yake maugĩte nĩ mekũrũmanĩrĩra na kunwo kwa watho wa igoti inene rĩa Mombasa ũrĩa wathanĩte meri ĩno MV Haigui na mũrigo ũrĩa yakuĩte ndĩkahutio o nginya ngucanio ũrĩa yeyumĩrĩtie ĩtuithanio. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tuthie kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa mwĩrĩ wa kahĩĩ ka mĩaka 11 karĩa kagũire rũĩ-inĩ rwa Chania taũni-inĩ ya Nyeri thikũ 4 hetũku nĩ wonekete na kũrutwo rũĩ. Mũingĩ ũrĩtio kũgĩa na ũmenyereri hakuhĩ na njũĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura mĩena mĩingĩ ya bũrũri. Martin Munene ena riboti makĩria. Nĩ maithori na kĩeha mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Nyeri kũrĩa mwĩrĩ wa Joseph Kaneya mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatano twarĩtwo na kũigwo thutha wake kũgwa rũĩ-inĩ rwa Chania mũthenya wa gatano na kũrutwo mĩthenya ĩna thutha ũcio. Family ya Kaneya yugĩte makoretwo na ruo ngoro kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wonekire rũĩ-inĩ rwa Chania rũrĩa rũtuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩa Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyeri. Twĩta family nĩ tũkoretwo na kĩeha mũno no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atuĩka wa kuonekana. Tũraturĩkĩte ngoro nginya maũndũ tũtirahota gũthiĩ wĩra, tũrarĩ disturbed ta family. Ona mena ruo rwa gũkuĩrwo nĩ mwana wao, family yugĩte rĩu nĩ mekũhota kũharĩrĩria mathiko thutha wa mwĩrĩ kuoneka. Ona kũhana ũguo kũhana nĩ tũkwĩhe hinya ona ko nĩtũhinyĩrĩrĩkĩte tondũ ũguo tiguo tũngĩrendire no Ngai nĩ agĩka kwenda gwake. Mĩhang'o ya gwetha mwana ũyũ nĩ ĩkoretwo ĩna ũritũ mũnene kumana na mũihũro wa rũĩ ona thengia wa thirikari ya kaunti kũrehe njorua cia gũthambĩra gũtongoria mĩhang'o ĩyo. Rũĩ nĩ rũihũru na rũrathiĩ na mbere na kũihũra ũrĩa tũrathiĩ rũkĩihũraga gũcoka gwakorwo nginya njĩra cia gũthira gũkũ rũĩ-inĩ gwakora mũndũ nĩ irigĩte gũtũringĩra handũ ha kũgerera. Rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura kũrĩ na ũgwati wa andũ gũtwarwo nĩ maĩ. Mũnini wa gavana wa Nyeri David Kenanĩrĩ akĩũria mũingĩ ũkorwo na ũmenyereri. Nĩ tũraigua andũ mathiĩ na rũĩ ona kiumia gĩkĩ o rũĩ rũrũ nĩ rũkuĩte kĩndũ mũndũ ũmwe ripoti rũkĩroko ningĩ leather week ningĩ nĩ kwa ripoti mũndũ ũngĩ kwa twĩmenyere mũno hĩndĩ ĩno mbura yurĩte akoni kũringĩra rũĩ-inĩ andũ memenyere nĩ horaringĩra andũ magetha kũrĩa kũrĩ ndaraca. Thirikari ya kaunti yugĩte nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩngiumana na mbura. Drainage iria irahingĩrĩria maĩ magathiĩ nyũmba cia andũ go unblock those drainage. County also turamenya kũrĩa ndaraca ithũkĩte tũrathiĩ na mbere kũmenya igũthondekwo tondũ noguo tũngĩhota gũsave andũ aitũ. Kuona njũĩ nĩ cihũrĩte tarũrũ, aciari nĩ marorio magirie ciana ciao gũthiĩ hakuhĩ na njũĩ na ona andũ agima makorio metheme na njũĩ kuona mĩtino nĩ yongererekete mũno rĩrĩ njũĩ cihũrĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ rũĩ-inĩ rwa Chania kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.
Ruhonge rwa urathi wa riera rwa kimabũrũri rugite mbura ya El Nino iria irathie na mbere kura guku bũrũri-inĩ ĩgũthie na mbere nginyagia mweri wa kana mwaka ukite no ti nginyagia mweri wa Januari ta ũrĩa arathi a riera guku bũrũri-inĩ makoretwo makiuga. Gũkĩrĩ ũguo kĩguni kĩa mbura ĩno gĩgũkorwo kĩrĩ kĩnene harĩ gũkũria irio, kũmeria nyeki o hamwe na umithio ũngĩ, no nayo hathara yayo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya ihinda iraya. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ruhonge rwa urathi wa riera bũrũri-inĩ rũkoretwo rũkiuga atĩ mbura ĩno ya El Nino ĩrathiĩ kinyagia mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte, no thikũ inya hetũku ruhonge rwa urathi wa riera rwa kĩmabũrũri rugĩte mbura ya El Nino ĩgũthiĩ kinyagia mweri-inĩ wa kana mwaka ũkĩte, na nĩ ũndũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ruhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ. The World Meteorological Organization predicted that this El Nino effect could be going up until April, not even as predicted earlier, that the effect could be going until January next year. Urathi ũyũ wa kĩmabũrũri rĩu ũrabatara honge ciothe, thirikari hamwe na mũingĩ kũbanga mĩbango ĩgũkĩra mweri wa Januari na ĩgũteithia bũrũri na mũingĩ kũgunĩka na mbura ĩno ũrĩa kwahotekeka, na oho kũgitĩra mũingĩ na bũrũri kumana na hathara ya mbura ĩno kũngĩgakinya mweri wa kana. Rĩrĩa arathi a rĩera a bũrũri maugire El Nino nĩ kura, merire arĩmi mahande irio iria citaikaraga mũgũnda mũno na iria cioyaga mĩeri 3 tu gũkũra nĩguo cigunĩke na mbura ĩno, no rĩu kumana na urathi ũrĩa ũrongerera mbura ĩno mĩeri ĩngĩ 3, irio cia mĩeri 6 nĩ ikũgunĩka kana mũrĩmi agunĩke na imera 2 cia mĩeri 3. Also, we are appealing to the public during this particular important rainy season. Is high time to improve their food security situation at the household level, to plant vegetables and food items, to reduce the cost of actually food prices by making sure that they have adequate vegetables and nutrition at their household level. Mbura ĩno yategwo na njĩra ĩgwete ndemu-inĩ na mĩciĩ-inĩ nĩ gũteithia mũingĩ na bũrũri kwĩigĩra maĩ ma gũkahũthĩra rĩrĩa gũkara. Oho nĩ kũhũmũra arĩithia thogora wa irio cia mahiũ, na ikuũ cia mahiũ nĩ kwaga irio na maĩ cinyihe, kuona nĩ kũmeria nyeki ĩteithie gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra ihumo cia njũĩ, to plant trees so that we are able to mitigate these kind of floods that are affecting downstream communities. If you plant a lot of trees, even the rate at which these torrential floods are going on will reduce, and also the effect of climate change will also be much reduced. Na harĩ o ũhũthũ ĩteithĩrĩrie gũcokia thĩ thogora wa thitima, kuona thirikari ĩgũkorwo ĩgĩciarithia thitima kũhetũkĩra irurumo cia njũĩ na mũiyũro handũ ha mĩtambo ya ndithũrũ, na kuona baita na hathara itwaranaga hamwe. Kũrĩ ũhũthũ o ũguo ihinda rĩa umithio wa El Nino rĩkuongerereka kinyagia mweri wa kana, noguo na ihinda rĩa hathara rĩkuongerereka. Honge cia kũhũrana na mogwati cikiuga nĩ kinyagia ciĩhande ũrĩa kũbatiĩ. Hence it is important as organizations, as the government, we sit together, plan together, so that we ensure that we reduce on the numbers that might be affected during this particular time. Arathi a rĩera a kĩmabũrũri marauga mwaka ũyũ kuma mweri wa 6 nĩguo ũkoretwo ũrĩ na ũrugarĩ ũrĩa mũnene harĩ mĩaka yothe yanandĩkithio, na mbura ĩno ya El Nino nĩ kuongerera ikĩro cia ũrugarĩ thĩinĩ wa thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũngena kwa thirikari nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya ũiguano na bũrũri wa Romania na muoroto wa kũgacĩrithia ũrĩmi, wonjoria na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Maya mahanĩkĩire thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa kerĩ wa icera rĩa President wa Romania Klaus Iohannis gũkũ bũrũri-inĩ. President Ruto augĩte egũtigĩrĩra nĩ agucĩrĩria thirikari cia nanja cioke kuonjorithĩria gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kwarahũra wonjoria. Ngirimiti ya ũiguano ĩgiĩ wonjoria, ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie nĩ mamwe ma marĩa bũrũri wa Kenya wĩkĩranĩire na bũrũri wa Romania. Icera-inĩ rĩa President wa bũrũri ũcio Klaus Iohannis thingira-inĩ wa iregi, President William Ruto akiuga nĩ ngirimiti gũteithia bũrũri wa Kenya makĩria kĩwonjoria.
I have thanked His Excellency the President for supporting Kenya, especially in the conclusion of the Economic Partnership Agreement between Kenya and the EU that will be passed by the EU Parliament and for signature on the 17th of December, where the President of the EU Parliament is coming to Kenya to sign up that agreement that will expand the space for trade, investment, and business between Europe and Kenya, between Romania and Kenya. President Klaus Ohanis niatogeretie Kenya ni ikinyaririe kinyukitie ria kumenyerera maria maturigiceirie kiuga ni kionereria kiega kuri mabũrũri mangĩ ma Afrika twacokia maitho thutha hathara iria yonekete bũrũri-inĩ kumana na ũcenjia wa rĩera. We want to value the geostrategic positions of Romania and Kenya as gateways, significant gateways for the regional economy. We've also shared ideas on new opportunities to improve the balance of trade and enhance investment between our two countries, leveraging on the expansive space created by the private sector and how we can leverage on the markets that we have in the East Africa. President augite mamwe ma moruru maria mabũrũri ma Afrika maragerera Kenya ari umwe wamo maumanite na bara gatagati ka bũrũri wa Russia na Ukraine njira ya mĩario noyo iguteithia gwetha kihonia. Mithiire yarutwo guthii guthomera bũrũri wa Romania ni kuhutha kumana na ngirimiti ino makiria kuri aria mena iroto cia guthii guthomera kuu mathomo megie ngerekano no thondeki wa thenema. Ngirifotere Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Kugena kwa thirikari nĩ rĩcoketwo matua-inĩ mamwe mayo ma kuongerera marĩhi ma motungata mamwe ma wandĩkithia wa mũingĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki anyihĩtie marĩhi mamwe akiuga notithi ya tarĩki 7 mweri ũyũ nĩ yacũngĩrĩirie inegene na matũkũya kuma kũrĩ mũingĩ kona ciothe cia bũrũri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Kindiki augĩte marĩhi ma kuoya kĩbandĩ, gũcokia kĩbandĩ kĩũrĩte na gũcaria marũa ma kũruta wĩra bũrũri-inĩ makambĩrĩria kũhũthĩka tarĩki 1 mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. Marĩhi merũ ma kuoya kĩbandĩ nĩ ciringi 300 na kwa kwerũhia kĩbandĩ nĩ ciringi 1000 kuma 100. Gũgĩkinya tarĩki 10 mweri-inĩ wa Dithemba, mũingĩ nĩ ũgũkorwo ũhetwo mweke wa kũruta mawoni maguo. Honge ciothe cia thirikari ihetwo nginyagia tarĩki 31 mweri ũkĩte gũkorwo ciĩkĩrĩte motungata mothe marĩa iheanaga rũrenda-inĩ rwa thirikari rwa eCitizen. Motungata 14,000 ma thirikari nĩmo mekĩrĩtwo rũrenda-inĩ rwa eCitizen, rĩrĩ motungata 18,000 matanyĩtwo gũgĩkinyeria mũico wa mwaka. Mwandĩki wa ndundu ya maminista Masi Wajau augĩte motungata mothe ma thirikari mararĩhĩrwo namba-inĩ ĩmwe ya paybill kũringana na mwerekera uria uheanitwo ni President Mwangi wa Maina. Ari na ripoti makĩria. Munene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei marĩ na mwandĩki ndundu-inĩ ya maminista Masi Wajau maharĩrĩirie mũcemanio wa hamwe na maabitha arũgamĩrĩri honge-inĩ itiganĩte cia thirikari iria itarĩ irakinyia motungata marĩa iheanaga rũrenda-inĩ rwa thirikari rwa eCitizen. Wajau ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩria ũthamia wa motungata maya augĩte mũcemanio ũyũ nĩ wa kwarĩrĩria mĩtaratara ya gũthamia motungata mothe rũrenda-inĩ rwa eCitizen kũrĩa motungata makĩria ya 14,000 maraheanwo gũkinyiria rĩu mũtaratara-inĩ wa eCitizen. We started off with about 397 services in January. By 30th of June, we had 5,087 services. As we speak today, we are upwards of 14,000 services. Wajau augĩte kũrĩ na honge cia thirikari iria itarĩ irayũkia rĩtana rĩrĩ na ihetwo nginya mũico wa mwaka ũyũ ikorwo ciĩkĩrĩte motungata marĩa iheanaga rũrenda-inĩ rũu rwa eCitizen. Ũthamia wa motungata maya wĩrĩgĩrĩirwo kũgomania kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kũrĩa motungata mothe ma thirikari
mararihirwo namba-inĩ ĩmwe ya 222222. There are some agencies that are still having a low level of automation, and this is an area that we encourage adoption towards digital transformation, because only then can you begin to recognize these services and the revenues that come from them on the eCitizen platform. This has been the one major challenge. Ona tokeni cia thitima rĩu irĩgũragwo kũhetũkĩra rũrenda rũrũ rwa eCitizen, kuria kamĩtĩ ĩno ya ũkinyanĩria wa eCitizen yugĩte irĩ mũbango-inĩ wa kuohithania mĩtambo ya Kenya Power na ĩrĩa ya eCitizen. Even Kenya Power will be integrated towards 222222, and that their services will be available on eCitizen. We are starting with application for new applications for connection, and we are saying that would instantly be available on eCitizen. Wajao oigĩte kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩrongania kuma motungata ma eCitizen kĩongererekete makiria thutha wa namba ĩmwe ĩrĩa ĩrahũthĩka gũkinyanĩria marĩhi maya kũrugũrio. In terms of revenue, there has been a revenue growth starting from about 70 million at the beginning of this year to about 200 million, and we expect that amount to grow. Ahũthĩri a eCitizen moritio kũheana mawoni ma ũrĩa rũrenda rũrũ rũngĩagĩrithio na motungata marĩa mangĩenda mongererwo rũrenda-inĩ rũrũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kamĩtĩ ya budget yugĩte ĩkuongerera ciringi bilioni 200 iria cianjoherera kũrĩ budget ya mwaka wa 2023 mwaka wa 2024 nĩguo gũtirirĩra bũrũri. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Ndĩndĩ Nyoro augĩte mbeca iria ikuongerereka igũtwarwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Mase Wadia wa Mũrĩithi no harĩrie riboti ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Ndĩndĩ Nyoro augĩte kĩgĩna kĩa budget ya mwaka wa 2023-2024 nĩgĩkuongerereka na ciringi bilioni 2 nĩguo kũbotithia bũrũri kũrĩba mathirĩ, kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Maũndũ marĩa maratũmire tuongerere supplementary budget, wa mbere nĩ tondũ nĩ tũrenda kũhe thirikari mbeca cia kũigana cia kũrĩha mathirĩ, na nĩ tũrongereire ciringi bilioni 145 cia gũthiĩ na mbere kũrĩha interest rates ya mathirĩ ma bũrũri. Thutha wa gĩikaro na aikarĩri itĩ kamĩtĩ-inĩ itiganĩte cia mbunge, Nyoro augĩte mbeca iria ikuongererwo kĩgĩna-inĩ kĩa budget igũtwarwo bonge-inĩ iria irĩ na ũnyihu wa mbeca ta ũrĩmi, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. No mũno makĩria maũndũ marĩa tũrongereire mbeca mega mũno makĩria ona marĩa mangĩ makĩrĩ ona bata nĩ atĩ nĩ tũrongereire mbeca bilioni 4 kũrĩ ũrĩmi wa kahũa cherry fund, na bilioni icio 4 nĩ igũthiĩ na mbere na gũteithia arĩmi othe a kahũa thĩinĩ wa Kenya. Nyoro augĩte ona gũtuĩka nyongerera ĩno nĩ ĩroneka ta ĩngĩkorwo ĩkĩritũhĩria mũkenya mũrigo, thirikari ĩtirĩ na itanya rĩa kuongerera magoti nĩguo kuona mbeca ici. Ũrĩa tũreka thĩinĩ wa budget committee nĩ kũriarĩnji kũrĩa mbeca irarĩ ihũthĩrwo, tũgekĩra maũndũ marĩa tũrona ma gũkorwo na umithio wa naihenya mũno, na harĩa hangĩ hena mbeca nini tũrongerera icio itikuma ũhoro-inĩ wa magoti nĩ tondũ thĩinĩ wa deficit itũ hararĩ ona mwanya, noho tũrongereire kanyamũ kanini tondũ tũtirenda andũ arĩa tũtungataga mathiĩ na mbere na gũkua mũrigo mũnene. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ ũgũkinyĩra rĩu mathirĩ ma bũrũri nĩ mambatĩire kuma tiririoni 10.25 kumana na kuambatĩra kwa thogora wa dola. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Thengio Wadia nĩ ũndũ wa riboti ĩno. Thiĩte na mbere kwĩrorera mohoro ma Inooro thaa 3 gũkinyĩria hau tũkinyĩte, twambe tũikĩrie o hanini no nĩtũracokereria na tũgĩcokereria. Mũnini wa President Rigathi Gachagua kũhinyĩrĩria no nginyagia mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa magune arĩmi. Dial star 487 star 3 hash. Nilianza kucheza na 10 bob na nikacheza na 50 bob na nikawa mshindi. Here is your check of 100,000 shillings, and uzidi kujipanga na view sasa, you could be our lucky winner of 500,000 on a weekly ama 3 million grand draw. Ukuja hapa hivi tena nikupe mita 3. Utasikiaje? Utasikia mzuri sana. Utasikia fiti kabisa haya. Ukijipanga na view sasa, hata wewe utakuwa mshindi. Ushinde na view
na muthigi umwe mwega muno wa kuepukana na kwagarara watho ni kwenya wa mbere Mahira uikarariki wewe sawa nindi namenya uria ndagonyoka kuguru makeitha na maraikara gakatutu mario raiki ro muraikara ugo mugicuthanagiria ati ndimarenyitaga Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dakuri waigua mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerera na Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurira thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Shabiki na nadekupia tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Munini wa President Rigathi Gachagua atariirie mwihoko wa arimi kuguneka na mogaruruku maria mekirwo urimi-ini wa kahua akiuga arimi makirie gukungwira thigino yao. Akiaria mucemanio-ini wake na anyiti itemi urimi-ini wa kahua uria wekinyitio ni Minister wa Thothaiti Simon Chelugui, Gachagua augite mogaruruku maya no nginyagia makinyanire na arimi mambiriria kwamukira marihi ma mbere maria mekuhorwo njeki-ini kigena gia ciringi bilioni 4 iria ciaigirwo keheri-ini kugacirithia urimi wa kahua. This thing we must win because it used to work then and nothing has changed. The farmers are the same, the soils are the same, the environment is the same. It's only when we liberalized, the private people came and then they should change the farmer. What I want viongozi muambie wakulima watulie tu kidogo. Unajua hakuna kizuri tapatikana rahisi. Na hii vita pia ni kali. Unajua watu wamekula watu fata hii asiku watoa hiyo kitu kwa mdomo watakuuma. It's not easy.
but we are determined and we are up to it. Sisi hatuna shida na mtu yote. Yes. Ile shida yetu ni kitu wawachilie kidogo kwa wakulima. Hiyo tu. If they can agree, we have no interest in destabilizing existing institutions. We don't have an interest. They have invested here. If they can agree to share the profit with the farmers, we don't have a problem. The intervention of 4 billion shillings, in addition to the existing 2.74 billion shillings, has gone a long way to create interest in this value chain. Farmers are happy and they're really, really expectant. The enhanced cherry farm means, as you already announced, we are moving from 20 shillings per kilo, which has been the case, to 80 shillings per kilo. Kiama kia UDA nikiharirie gutafania ithurano mweri-ini ukite ameba akio makiorio mathie na mbere kuhunjia ngumo njega ya kiama kiu niguo kuguciriria ameba eru. Murugamiriri wa ithurano cia UDA Murugi Gicovi augite ithurano ici igekwo na kihoto, utheri na waragania. Okay, sawa, nimekuelewa my brother. Nituramera ati gutho wendo registered member UDA ndungirwania kia kithurano rigiki kogwo riu na kithurano giki ntwika ki electronic kogwo ka gadget ko tugo kanako. We are assuring our aspirants and our supporters that kondo process ene verified na tumirori wega pio nwanginya ekoro free and fair tondo ogutwara ndwaya UDA ni matwetekete tontwaranire a free and fair nominations. Kogwo what we did during nominations that time no to improve na to weka makedia to ensure that our supporters ni marakenu ne kiama kia UDA. Na riu tukumenyithia ciĩgie thogora wa maguta. Thirikari nĩ ĩgũithĩtie mathogora ma ndithũrũ na maguta ma tawa na ciringi 2 harĩ o rita, kũrĩa ndithũrũ ĩrĩendagio na ciringi 230 harĩ o rita na rita ya maguta ma tawa ĩkiuma o ciringi 230. Rũhonge rwa kũramata wendia na ũgũri wa maguta EPRA nĩruo rũrutĩte mathogora maya merũ, kũrĩa thogora wa maguta ma betũrũ ũrũgamĩire ciringi 17 harĩ o rita. Thibitari munene wa Nyahururu ni wamukirite mashini na itanda njeru iria itanyitwo kuhura njeki motungata wodi-ini ya atumia aria maheo ciana. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augite itanda 120 thieta na indo ingi cia ciringi milioni 150 irutitwo niguo kwarahura motungata ma urigiti. Peter Mwangi kuma kaunti ya Laikipia ni aratariria. Kuringana na urugamiri wa thibitari munene wa Nyahururu, muhatikano uria ukoragwo wodi-ini ya atumia aria maheo ciana wihagiriria ni unyihi wa itanda na kunyiha kwa wodi iyo. No makauga riu ni gukorwo na ugaruruku thutha wa thibitari ucio kwamukira itanda njeru 120. Itukuhota gucabu andu itu wega ni ugia na enough space matigu tukuheria congestion na even quality ya kumathondeka. Huko ni kuatumia mari heagirwo ciana na njira iria yagiriire na ciana nacio ikahota kuheo attention iria yagiriire. It is a state of the art, a new modern or ultra modern maternity ward iria gukorwo ira house maundu mothe ati mutumia oka guku kuheo mwana ona agikone akuheo mwana na njira ya guthinjwo ndagutukana na arwaru aria angi thieta iria ingi ni tondu thieta yawe gukorwo iri guku na ni gukona nginya thieta ingi ya atumia ni tondu wa mirimu ingi mwanya itiganite. Kuringana na ndagitari Lawrence Kamande, makiria ma ciana 400 ni ciaragirwo thibitari-ini ucio o mweri, undu uria utumite mararamia wodi ya gutungatira atumia aria maheo ciana, undu uria unyititwo mbaru ni Gavana Joshua Irungu na CC wa ugima wa mwiri Albert Wagura Taiti. Tukota even kuongerera namba iyo nigetha andu na matia guciaragira na kuu micini tori mwene metigagira guku thibitari mauga ringi meuka gucia gitanda na arwaru aria angi, koguo nituramenya twambiriria facility ino
nĩ marĩũkaga na matirĩcia gĩtanda na mũndũ. Apart from Laikipia nĩ savaga Nyandarua, Nakuru, Baringo, nginya Samburu na Nyeri, na koguo nĩ thibitarĩ ya bata mũno harĩ ithuĩ. It is encouraging now that mũndũ wothe rĩu gũtirĩ ũhoro wa kũherwo mwana mũciĩ nĩ tondũ wa guoya ũrĩa ũkoretwo kuma hĩndĩ ya COVID atĩ woka thibitarĩ rĩmwe no ũkũgĩa na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ũtauma nayo. Atongoria marahinyĩrĩria atumia na airĩtu gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ nĩguo makahota kũrorwo wega na gũtarwo ũrĩa mabatie gwĩka mbere, hĩndĩ na thutha wa kũheo ciana. Indo ici cia ũrigiti itanyĩtwo kũnyagio thibitarĩ-inĩ ingĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo itemi-inĩ rĩa kũmateithia gũkuhĩrĩrio nĩ motungata ma ũrigiti. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thutha wa gĩconoko kĩa mwaraho kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũtumũra ndereti nene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, rĩu minista wa ũkui Kipchumba Murkomen augĩte kĩharo kĩu kĩrauraga nĩ gũkorwo ũrĩa wahetwo kandarathi ya gũgĩaka werũ hĩndĩ ya wathani wa president wa kana Uhuru Kenyatta ndagĩakire na ikĩro iria ciagĩrĩire na nĩkĩo kĩrauraga. Murkomen augĩte mĩtaratara ya gũgĩaka rĩngĩ nĩ yarĩirwo nĩguo kũnina gĩconoko gĩkĩ. Ile renovation ilikuwa kwa JKIA, Terminal 1C, Terminal 1E, 1A, 1B. Tunaona kwamba aswa kwa sababu watu wengi waliona ile uwanja ilivuja jana wakati ilinyesha mvua kwa wingi, ni kwa sababu ile renovation ilifanywa kwa Terminal 1C na E ilifanywa kwa nia ya kwamba hiyo uwanja sehemu hiyo ingevunjwa na ijengwe kitu ilikuwa inaitwa infield project. Kwa sababu hiyo infield project ilihitaji pesa nyingi sana. Ile renovation ilifanywa ilikuwa temporary, na tayari nimeongea na wale contractors walifanya kazi hiyo na wahandisi na wale wasimamishi wa kazi hiyo, na tumekubaliana ya kwamba lazima hiyo kazi irudiwe na irudiwe kufanywa vizuri. Tunaona projects mingi yenye ilifanywa kwa serikali iliyopita, aswa mwisho ilifanywa kwa haraka na kidogo unaona kwamba haikufikia ile kiwango inahitajika kwa mambo ya projects. Ile infield terminal hapo nimesema KA wahakikishe wamerekebisha, na ule contractor na engineers walisimamia kazi hiyo lazima wajibike. Watuambie ukweli wa mambo, ile scope ya kazi ilifanywa aje mpaka kwamba ikinyesha zaidi ile airport inavuja. Harun Muthoni niwe muhotani wa 32 wa gĩũthi gĩa Shabiki Kaende Jackpot na arutaga biacara ya kwendia gas itũra-inĩ rĩa Mlango Kubwa Pangani kaunti-inĩ ya Nairobi. Harun ahotanĩte ciringi 500,000 thutha wa kũratha mĩbira 11 harĩ 13 na ugĩte mbeca icio ekũgũra nacio mũgũnda na ambĩrĩrie ũrĩmi. Gũkinyĩria rĩu ciringi milioni 16 nĩcio ihotanĩtwo gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki. Nĩguo gũthaka Shabiki Kaende Jackpot ũgũtũma message KJP kũrĩ namba 2963. Anza tena, rudi nyuma, finya hiyo home. Shabiki nilisikia kwa Citizen, kwa naona watu wakikula. Hata nikauliza kweli mimi siwezi kula. Nikajaribu na yangu ndio hii sasa. Hata wewe jaribu, utapata. Na tũgĩcokereria irefu cia mathako matũra-inĩ kwendekithia rũhonge rwa FKF gũthondeka rigi cia matũra-inĩ. Uko na app? Baya sana. Na umejipanga? Nimejipanga. Umejipanga, uko na points ngapi? Niko na 240 sahi. Wagwan bro. Nice. Good stuff. Umewatch leo, umeutilize hizo points? Mimi kila saa lazima niko updated na news. Na pia kasop kiasi. Good. Unawatchingi soap?